Rũcinĩ wega mũthenya wa 16 mweri wa gatandatu mwaka wa 2010. Karibu sana. Oreho. Ona tayo yaku ni thaka muno. Uja yako hegesha. Era mundu gukureire maitho ru ginyanga. Ni tabari da yaku muri. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ na wa mbere nĩ kuga atĩ nĩ ndikũ 52 twambĩrĩrie cio 60 na no iraikũrũka na ũtũra tũrera andũ mũndũ wothe wendete bũrũri witũ wa Kenya nĩ wega tũhoere bũrũri witũ wa Kenya na mũthenya wa ũmũthĩ tũroigire andũ aitũ no nginya mathome ũhoro wa andũ kwaragĩrio ndeto ciĩtagwo atĩa atĩ ciĩtagwo kĩmeria ndanuke na matũhũhũ turenda ko demystify onohoro wegemainie na ngiciria ibuku nona ibuku rĩrĩ ongirora rĩandĩkĩtwo nĩ Abraham Macharia na nĩ Prince na the Akorino community demystified. Wini kwenda kuriona muno. Kwenda kuriona tari nyite haku kamera yaku we nĩ njaga. Gũkũ nĩ twathagwo gũkũ kwĩ mawatho. Gũkũ kũrĩ andũ makoragwo na we matwathaga ũngĩthoma hau the Akorino community demystified kana kugeria kumenya Akorino nĩa nĩkĩ gĩkĩ na nĩguo tweka mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ithuĩ tutikatu maũndũ tondũ nĩ mareko no nginyagia twatua gwĩka maũndũ tũkameka na gĩkĩro gĩa kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na tũramenyithio kwĩna mahoya mwĩnamo Bishop nĩ ma mũthenya ũrĩkũ na makiumia gĩkĩ koguo ũmũthĩ Michael twĩna ageni twĩna Bishop Same Samueli tware nake na kĩmũrĩ gĩakenirie andũ mũno na twĩna mwĩhoko atĩ tũkĩrĩkania na inyuĩ ũmũthĩ mũndũ ena kĩremba akĩhe gĩtĩo are mwarute ũguo nĩguo tũkũmera no nginyagia maikare marĩa theru ndagĩtarĩ to nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria gwĩka rĩu ndagĩtarĩ ningĩ we no mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa General Conference of Akorino Churches Assembly geithia eroria kĩmũrĩ Inoro TV. Thengiũ mũno ndakwĩrithia mũno mwĩroreri wa Inoro TV na twĩgũkũ hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa Akorino na nĩ ndauga mũthikĩrĩrie mũtumia wakwa ndamũgeithia na ciana ciakwa Ruth Wambui Mugaga mutitaraga ciana ona ciana ciakwa na kanitha wa kũrĩa hunjagia wa Evangelistic Christian Fellowship Church International kũrĩa Mwiki nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani. Asante. Thank you. Ngũthiĩ no ũrĩa andũ mahana reke njũke kũrĩ we Mary Kimemia nawe ũgĩtongoria ndundu ya atumia thĩinĩ wa kanitha nĩ njũĩ ũrutaga wĩra na kambuni ya mĩako geithia eroria kĩmũrĩ Inoro TV. Okay, eroreri a Kĩmũrĩ TV thĩinĩ wa Inoro ndamũgeithia inyuothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ haha nĩgetha represent atumia nĩ tondũ wa Mwathani na rĩu ningĩ nĩ ngũkĩgeithia andũ arĩa ndigire mũciĩ wa Mbui na Lowell na andũ acio angĩ our bishop nĩ ngũmwĩrĩte nĩ ndĩroka ndakũgeithia mũno Shadrack ndakũgeithia na andũ arĩa angĩ othe arĩa othe moya atĩ twĩ gũkũ na arĩa ningĩ ona matanjũĩ nĩ ndamũgeithia twĩ haha tũkĩrepresent Mwathani maũndũ maya mangĩ mothe meho no tũrarepresent Mwathani. Kĩũria kĩmwe tũtanakinyũkia nĩ atĩ ũrĩa tuonaga ta kanitha wa Catholic nĩ ũrĩ Women Council kanitha wa PCA nĩ ũrĩ Women's Guild gucia o ikundi koguo ona thĩinĩ wa kanitha wa Akorino nĩ ũrĩ rũhonge rwa atumia ona ithuĩ nĩ tũrĩ rũhonge rwa atumia no rũtirĩ rĩtwa nĩ twĩtaga Women Fellowship na nĩ tũrĩ maũndũ twĩkaga o ta macio ona rĩngĩ marekwo nĩ atumia a Women's Guild tukoragwo na ithomo ta rĩu twĩna gĩthomo kanitha witũ nĩ nyine twĩtagwo PCG twĩna gĩthomo August koguo nĩ tũkoragwo ona ithuĩ na maũndũ marĩa mekagwo nĩ atumia acio angĩ nĩ atumia nĩ marahoya mweri 7 wenana kũrĩa Uhuru Park ndĩramenya ũguo. Okay, thank you. Ningĩ twĩna Jane Mwangi nĩ mũrutwo ũreka ũmemerekia kũrĩa NIBS geithia eroria kĩmũrĩ thĩinĩ wa Inoro TV.
ndakugeithia muno mwiroreri wa Inoro TV program ya Kimuri itagwo Jane Wambui wa Mwangi na thomaga NIBS ya Town Campus na nidageithia andũ othe NIBS na aciari akwa me Murang'a na andũ othe ISN ndamwĩra karibu muno na nigetha mũtũthikĩrĩrie tukirepresent kanitha wa Korino. Thank you. Maiko ndakiana reciria agiturehera kigoco kana mohoro tugithomerwo ni Jane Mwangi ena itabaga kewega athoma mohoro aina swag agathoma ndaigua wega muno ndabiga ko visualize koguo amukira na karibu sana. Thank you. Ningetu na Abraham Macharia kana Prince newe mwandiki mukaru niguo mwandiki mu Secretary General thĩinĩ wa kikomano wiki kia kana ngwatanĩro ya Akorino General Conference of Akorino Churches Assembly yetu Gesasa newe Secretary General na ninge ni wakiri Michael mwanake ono wakiri na ni hende areka degree ya International Relations kore ya MKU korenda utuika ambassador kana uhoro wa wigi na warĩrĩria wa thayu nĩ ũkoragwo mũno thĩinĩ wakwa na ũrũmwe wa andũ othe na nĩkĩo ndaiguire ngĩgucĩrĩrio kũmenya ũrĩa tũngĩiguithania andũ a mĩthemba yothe ndũrĩrĩ ciothe makabira mothe races kana etagwo mĩario ngiuga nĩ ngwenda kũingĩra mũno thĩinĩ menye ũrĩa tũngĩiguithania andũ othe nĩkĩo ndatuire itua rĩa gũthomera international relations na diplomacy nĩgetha Ngai angĩkenda bũrũri witũ mangĩkandũ mawĩra ta ambassador nĩngahota kũrũgamĩrĩra na kũiguithania na kũrĩa ngatũmwo. No degree ya watho nĩ ũrĩkĩtie? Degree ya watho nĩ ndĩkĩtie ona ĩno ndĩreka international relations nĩ masters. Ũreka masters? Geithia eroria Kimuri ndonakorwo wa mageithia. Mbere ngwamba kũgeithia arata aitũ othe a Inoro TV. Njoke ngeithie ariũ na arĩa ithe witũ Akorino othe bũrũri-inĩ wa Kenya na etikia othe arĩa metĩkĩtie Jesu Kristo na ndĩmere wĩra wa kũhoera bũrũri ndũrĩ ũrarĩka tũthiĩ na mbere na mahoya ũguo niĩ ngwenda kũgeithania ngeithi cia wendo wa Mwathani na cia gwĩtana mahoya. Njoke ngeithie mũtumia wakwa Alice wa Macharia na kahĩĩ gakwa getagwo Jeremy na ngeithie maitũ witũ arĩ kũrĩa itũũra rĩtagwo Barainya Kinangohu na baba wakwa etagwo Bishop Jeremia Kariuki kũrĩa Kinangohu itũũra rĩtagwo Karangatha. Gũtuĩkaga Nyandarua nĩ bedrock ya Akorino? Nĩ ngũkwĩra ũrĩa hathire tũgĩthianga nĩgetha Akorino maingĩre Nyandarua. Nyandarua nĩ ingĩ nĩ harĩ rũgano gatarĩ karũgano. Michael niĩ nderwo atĩ kwĩna mũkũrino ũmwe wa wĩra wa World Bank nĩma? World Bank kũrĩa nake etagwo atĩa? Etagwo Dr. Waigwa. Dr. David Waigwa. This time arĩ Washington DC nĩ kũraruta wĩra. No iguo mũndũ witũ nĩ tondũ andũ meciragia atĩ ndini ya Akorino nĩ yagĩcenji. Rĩu no iguo twĩna wakiri, no iguo twĩna mũirĩtu ũrathomera ũmemerekia, no iguo madam nake aruta wĩra na kambuni ya mĩako, no akĩigua nake mũthuri nĩ eka PhD. Kĩu nĩkĩo gĩthimi, nĩkĩo kĩgeri kana kĩrori kĩa gĩthomo na thĩinĩ wa mawĩtĩkio. Ndũĩ mũndũ rĩu to nĩ ekũhota ona Bible kũmĩũruria wegega. Rĩu angĩkorwo ena ũngĩ ũcio acoke ongerera roho mũtheru nĩ ekũnyita ũhoro ũkaĩ mwega. Ũmũthĩ tũharĩrĩrie kĩmaiko. Niĩ ũmũthĩ tũrenda kwarĩria ũhoro wa wĩtĩkio na magongona ma Akorino. Tũkenda kũmenya gĩthĩinĩ tondũ ciũria nĩ nyingĩ mũno iria ciũragio ũndũ wĩgiĩ ndini ĩno ya Gĩkorino. Tũkaigua he maguta metagwo matarĩaga metagwo maguta moru. Niĩ wa mbere harĩa ndakũrire kũrĩa Mwĩmuto twakorire twĩna mũthuri wetagwo Jeremia na Jeremia na family yake nĩranjĩte ngũgeithie mũno rĩrĩa ndarĩ ndia Thamweli mũndũ gwĩtwo Miriam Ezekieli maja ngũgeithie mũno no tũgĩkũra matiarĩaga maguta mangĩ marĩaga maguta ngi marĩaga ngi na mũndũ ũcio ũngĩageririe gũthiĩ kũmũgeithia ona tarĩu nyina Ezekieli nyina wa Miriam nĩ ndathire ndahĩtanĩrwo ndamũnengera guoko arahũra hĩ mũno mũno rĩu ambere nĩtũkwenda gũkĩmenya nĩtũkwenda kũmenya ndini no rĩhana tũiguaga angĩ matitwaragwo thukuru no nĩtũrona haha
gukiri aria mathiete ikero nyingi muno no ake nao matithia thibitari angi matithia thibitari no wa mbere ngwenda kuga ni muriithi wa mburi ciake Martinez akauga no nginyanagia mwarahore twarahore na noguo tugwika no ndiri kwarahura ri is part of us mwathie ku agetia mwina thanyu na riu rugendo tugatite kwĩrĩtwo nĩ Ngai witũ tunakũrukana kwega rũgongo kana kĩanda rũgongo kana kĩanda tũgũthiĩ wake mũciĩ. au no honko me na ndarikira ona mburi itikiorire muthenya umuthi tukenda kwamba twanjiririe na uhoro uyu wa ritwa Akolino. Kwi maundu maingi waigua ukaigua ati ni akuri mukuri no ukarigwo rege wathi handu ukaigua ati hena andu atatu na mukoino umwe ati he ni wini urauga hena wa githomo no tukenda kumenya riri ritwa riri Mukolino yumite hakiumo kiayo ritwa riri Akolino ni riri mitaurire maingi no mutaurire uria wi ngumo muno ni ati Mukolino hindi iria etirwo 1920s no wega kuria rais Gikolino ni giatene muno. In fact geria ta historian githomo kiria giatene muno gia kiroho thiini wa bururi wa Kenya ni Gikolino na wakiria iha ni joye ni akunyita ucio mukono 1920s niguo twambiriirie. Mukolino etwo ni mwathani nigetha atungatagire Ngai. Message yake yari huthu muno aragia uhoro wa Jesu ni mukuri. Okay? Uwaragia uhoro wa redemption ukuri no tugera tugana githungu. That was the petty subject yake, yani unduria anyitete muno no ritu ni kwaria uhoro wa ukuri redemption. Riu athi handu arugama no kwaria uhoro wa Jesu ni mukuri, Jesu ni mukuri, Jesu ni mukuri na with the time andu makianjia kumwita Mukolino, you know, nitakiuria the word Akolino kana Mukolino nikiuria Mukolino tondu athi handu hati undu ngeragia na akegwa aero Mukolino akauga Mukoli ni Jesu, and then ugatuika nikiambiria kega muno yake gya kuhunjia uhoro wa Ngai. Koguo Mukolino is in form of question nitakiuria no uhoro cio waritio kuma uhoro-ini ahunjagia maiko ko warika na yatwa magacukuru especially primary ni twetanagia mwalimu no riekaga no warika no guo tau kuri mwalimu weho wetagwo oka kirathi ati ndakiuga is it eventually ukona ndu twamwitaga is it ni aroka uguo nake Mukolino no gwathire ahunjagia uhoro wa ukuri redemption arugama ukuri na negocaga Ngai tondu ucio ni uhoro muno kwaria especially uhoro wa uhonokio wa Jesu. Riu akenja gwitwo Mukolino riu ritwa rikiingira uguo iyo ni njira imwe. Koguo ni kiugo mukuri no kuongerera kiugo kia mutungatiri Mukolino ntiri uria ritwa ria mbere riu thiku ici turetwo wa githomo twambiriri gwitwo arathi tondu Mukolino haria umirire uguo aumirire na kuratha no kakurathira andu aria marwagirira wiyathi 1921 akimera Ngai Mukolino ari thiini wa bara ya maumo muno thiini muno Mukolino umiro no aroha kiremba ndio ndoha kiremba na gutia kire na hii nguo taishi kiremba mohari thutha 1927 no ri wa maumirira moka mauga twererirwo ni Ngai ni egutukura ukombo-ini wa mumbeberu ndio ni arahonoka
tondu gutirite ndio gutira mari agikuyu mari athuri agikuyu maumite itinda-ini iria itindagwo niki ni athuri makiambia kuga Ngai aratwire ni gutuku na makiambia kwaririo ni roho riu ambia kwaria horo wa kuri hau muthungu athie ndatiganie no horo wake muthungu agithie akugikorwo ni aguririo ningi horo wa mukuri ungi witagwo Jesu urakura andu kuma ningi ukombo-ini ungi wa shaitani na wa mehia riu athire na mbere kuhunjia horo wa ukuri ono muthi thimu iria nene muno ya mukuri no ni ukuri liberation riu betwarathi magicoka magitwa Roti ni undu wa kurota muno riu ararotetwo kana ni andu ararotera ni kiũngano kana ararotera riu hindi yo makirota uria Ngai amera Ngai aratwire tutigathie kuruira kirima giki tuthie kirima kiriku giki ni tugukorwo na noguo ari kirori kia mau ungiruria athuri acio mau ni megukwira uria meragwo mangiairwo mutikagere njira eno magera ni mekuona uru riu ni akumera ni akumera kuma hanaga ta munabii ni munabii wa bururi na ni matwaranie na athuri acio wega muno tondu matuhete kirira nginya bururi ugikurwo kombo-ini no mukuri no agikorwo riu ni anyita horo wa witikio wa Mwathani Jesu na ambia kwari horo wa kuri ungi na ni arathoma riu agitwo mukuri no kuria roria akiaria horo wa kuri nginya agituika mukuri no agetanio no horo uria aragia na kiremba macemaniria hanakio riu nakio kiremba ucio riguo horo uria riu maguririo ni Ngai ogu marerwo mutigeke ou hindi 1927 ni merirwo ni Ngai uria athuri agikuyu meragwo thie ikirima-ini mugahoe athuri agikuyu ni jo ndirito ihura ni umwe muno meragwo mathie makahoe irima-ini cia Nyandundo Kirinyaga na turima tungi makirwo mathie kirima gia Kirinyaga makahoe Ngai na mathie ku niguo Ngai amaheire uhoro wa bururi uyu mukuri no ndari uhoro ungi thiini wa ngoro yake tiga wa bururi uyu ona kinya tha ici ni mukuri aria makuma hari ari ndari agaruruka uhoro wa mukuri no nduri wagaruruka maheirwo uhoro wa bururi na uria bururi ukuheo wiathi na uria ugathanwo waheo wiathi na uria magekira Ngai maheo wiathi na makirwo muikarire uria marikaraga kuu nikuo marutire uhoro wa kiremba nikuo marutire uhoro wa gacuka gaka ona gatumia itu magikira nikuo marutire uhoro wa kanju na miikarire ingi mingi iria ona mukuri no enayo koguo mukuri no ta muithiramu hari dini yake ni undu umwe na muikarire wake hari utiganu athiri utiganu maundu maho moige ona mukuri no agikari mari gitumi na gwenda koguo ni lifestyle ni muturire wake wa o muthenya ni muturire wake wa muthenya in fact kiu nikio gitagwo gikurino tondu mukurino ni mukristiano ta kristiano aria angi ni joe mukristiano nderi uria witikitie no guo njitikitie kiria kinduga mukurino ni lifestyle yo twaheirwo ni Ngai koguo gutire hindi uriumanuka na gikurino woima no turimenya no turimenya uyu riu ni uma una bajo atirere mere kimemia ukorwo wita mutumia mukuri no heno tiganu na atumia aria angi gwenda kwaria njuge ati gukorwo ndi mutumia mukuri no ri no hagie utiganu wakwa na atumia aria angi no uria ndihumbite ucio no ndumwe ucio ni undu umwe mutumia mukuri no amenyekaga na mehumbire yake exactly tondu riu mundu wa ndora ri ni arona ndihumbite atia aciari ngihitukira handu ri ona taguo mundu gwetwa ria kugaga kana uria samia kugaga ithu riria twarito wana ni kuria kurinu mahitukagira haitu na ni twendete muno matuinire koguo na ni tondu hindi ndia kiri mukurino wacoka gutuika mukurino mundu mugima ndi mundu mugima actually ndi kindu form 3 no riu ndenda kwaria njuge atiriri difference yakwa na mutumia ucio ngi no tondu wo ndihumbite no uhoro wakwa wa gwitikia Ngai na kumwihoka uhana wa mutumia ucio ngi wina roho wa Ngai
uyuritwo ni wega wake uguo ni tuhanaine okorwo ni etanaga gwake ni areraga ciana na kumonia Ngai abatie kuhana ona ni noguo nderete ciana ciakwa okorwo ni amenyagirira muthuri wake ona ni ndiramenyagirira wakwa no ni athire matuni okorwo ni arugamagirira kanitha ona ni ndumagamagirira kanitha tondu ona ni ndimwitikia riu kuguo the difference ni uranyona hana uguo ndihundite no maundu-ini maya mangi maingi ni tuhanaine tondu twitikitie kirikaniro kimwe twitikitie twitiriirio roho mwe ni mwathani therefore ndikuona hena difference ingi nene apart from uria twihumbaga na maundu ma mithemba teyo yeah. Jane Mwangi ta muiritu na moyuthi ni wonaga wina tiganu na ciana iria murathoma nacio uhoro wa guthoma wina kiremba kwina na kirenge murathoma nao matari na kiremba no marenda gugucogotha hari muiritu mukurino nake ri eno tiganu na ciana iria ingi cia airitu okay heno tiganu tondu one thing mwihumbire uria twihumbaga ta airitu akurino ri ungirora ni different na wa airitu ayangi a Cristiano thige ukodi mu Cristiano ri on top of that de na kiremba de mutwe rĩu ngũrani ĩrĩa yũkagĩra ho ri nĩ rĩngĩ hihi mehumbĩre itũ ri nĩ ĩgatofautiana na andũ aya angĩ so there is no sacrifice there is no worship without sacrifice koguo kwĩrutĩra kũhumbĩra njuĩrĩ na nĩ tũrĩ njuĩrĩ thaka na kwaga gwĩkĩra nguo nguhĩ na nĩ tũrĩ ona ithuĩ no tũhote gwĩkĩra nguo icio nguhĩ it's a sacrifice rĩu ĩyo nĩ iruta inene nĩ rĩhotha na nĩkĩo ndauga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhoya Ngai mũno atehothete we mwene kũhumbĩra njuĩrĩ citũ thaka rĩ ĩkoragwo ĩta form of sacrifice kwĩ Ngai witũ nduthia saluni ona nini aca ndithiaga na nĩ njega mũno na yonagwo no nere onekera kutoto maraga ma muiritu ne andu muiritu ahituka anaketa yoro na guku magake kwihugurira igenda ukumakia muno ri kana nguhe undu mweri oguo tuhitukagira mikira-ini ya bara we are just lebi na wa own way tuhitukaga twina arutwo aingi no kaigwa mundu agwita mukurino na gwita wa githomo bakiumeni na muri airitu aingi agiona mena nguo icio nguhi na mena njuĩrĩ thaka na nĩ njega no ndanetwo we niwe wetwo na riu uthaka ucio uricoka gukorwo uthaka na njĩra ĩrĩkũ nĩ warikia kuhika ikane atia okay no tarekitie kuhika baduri no thaka ucio and that's why ndakwira twi celebi na wa own way tondu ungirora muno no githii uguo ona andu aria ingi megugucogotha ona farari mugutwaranite na iritu ingi no matinariria cio maririo cio wina kiremba no cio wihumbete wega for me I tend to think ungikora irio cie ngunike cikiritwo hot pot no kora ingi cie ngunure na ciothe ici cihane nyama na ici ingi ni nyama what will you go for wothi hei cigunike kana icingunure ici gukorete cigunike na icingunure atiri he undu ndenda kuria na ni undu koretwo ngeciria uhoro waguo muno kaire tugaka kari thukuru ugitikiria tugwete uguo na wakiri ni atuheirie uhoro wa kindu gigwitwo kurota riu mwende tu ono nginya mumurotore akona mundu na niguo agithakarire no ngiarotero tondu ngiyo jegari no nginya mundu arotero agacoka ona mundu kurotero uguo ni we turotanagira na no gire na gwetire kuma kiambiriria mwetagwo arote na ndikaiguaga ati mundu agikahika nduthiaga uguo bagaga no nginya wambe that's true uhoro cio ni wanjitie handu haraihu hanini tondu na nitugite na dynamics ni gucenjia kwa dini itu na ni uhoro wa Mungu rauga mwanake akihikia muiritu gikurino kiu kia those years ndahikagia muiritu uria arorota oria mundu guto prince augire ni kuroterwa arotagirwo uguo muiritu agakorwo ari kanitha-ini ekundu tutaga garu ni nyumba yaikaragwo yakomagwo ni anake na iritu hwaini of course anake makiri nyumba yao na iritu nyumba yao right uguo muiritu auma wira okaga garu right magakirara kuu makiruta uhoro wa Ngai na uhoro wa kwihoka Ngai na uhoro wa wĩtĩkio riu ni kwarotagwo na mostly kwarotagwo ni athuri athuri makarota ta mwito witagwo Jane
okaigua nĩ gwatuĩka mwanake mũna nĩwe kũhikia Jane ona ikoda moe ona matiaine yes ona tia onkorwo matiaine tondũ ithuĩ Gĩkũrinũ to this day tũtirĩ itherũ urenda koja ati nyuno muraro tara na ndirĩkĩtie we mũndũ mũndũ ndĩrĩkĩtie tiga gũteng'era nĩwe agũtarĩria hau urenda kũmaki gĩthomo gĩathiaga ũguo mwanake akaroterwo na ũrĩa waroterwo nĩwe na nĩwe nĩ mũndũ mũcomi na wĩtĩkie aroterwo ũcenjanio na wendo wako aroterwo no nginya amwende akamwenda biũ akumwenda na tũrĩa mũno like mĩaka ta mĩingĩ matũrĩte ũguo no rĩu nĩ ndagweta kiugo etagwo dynamics gũcenjia gwa kanitha nĩ ũkĩte rĩu gũcenjetie nĩ ũndũ wa mahinda na I believe for the better ũhoro ũcio wakorwo tanĩra rĩ ũgĩũka ũnyihĩte na tikuga nĩ mũũru no ndĩciragia nĩ ihinda rĩa Ngai wanyihirie atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Michael rĩu mwanake nĩ etĩkĩrĩtio agĩacagũre mũirĩtu ũrĩa kwenda atakoroterwo no ona acagũrĩte nĩ kũrĩ procedure na procedure ya Gĩkũrinũ rĩ nĩ ya magegania mũno tondũ ũngĩũka oro rĩu na ũthigũrie mũirĩtu aca no nginya bishop kana pastor wa kanitha mũna local church akũhe marũa ati no arota aca tũkũmenye wega akenda kũhikania ya kũhikania akinya akore either pastor kana bishop amwe ule gwera kuhikania maundu ma marekirwo kanitha-inĩ kanitha-inĩ marekirwo nja wa kanitha auga nĩarenda kuhikania na kĩrĩu pastor kana bishop agakĩrora kana mũndũ ũcio nĩakinyĩtie mĩaka ya kuhikania constitution ya Kenya nĩ yarauga atĩ no nginya ũkorwo na mĩaka 14 na above ũguo okorwo nĩakinyĩtie mĩaka ĩyo na he maũndũ mangĩ tũkĩroraga wĩtĩkio na kĩ kana ũkĩrĩ na kĩndũ tondũ wakihikia mũirĩtu wena ũgĩtware kuna na ndia ndwahota kũrĩa kũrĩa maũndũ macio marorwo akandĩkĩrwo marũa akerwo nĩ twagwĩtĩkĩria mũndũ gwĩtagwo ng'ania wa ng'ania ũthiĩ ũcarie mũirĩtu wa kũhikia kanitha-inĩ witũ wa Kũrinũ thĩinĩ wa Kenya kanitha-inĩ witũ wa Kũrinũ na hakĩandĩkwo hau mũndũ mĩtugo mĩega mũndũ ũkinyĩte mĩaka 18 na wona mũirĩtu ũcio wa kũhikia ũcokie marũa macio ũgũcokia na kwandĩka either wandĩke kana ũrehe ndũmĩrĩri kana hau mandĩkĩtwo rĩ nĩ handĩkĩtwo ũrĩa ũgĩcokia wacokia marũa rĩu wacokia marũa rĩu bishop atie no ndũngi no gwĩta na gwĩta mũirĩtu mũkanjĩrĩria mũkaheo rũtha rwa nyamũ twĩtaga na Gĩthũngũ courtship koguo ona rĩu courtship nĩ hĩndĩ yambĩrĩria ona kũrĩ nĩ mekuhana courtship ĩkambĩrĩria courtship yagĩrĩire gũthiĩ 6 months nĩ ĩtada kana makĩria rĩu hĩndĩ ĩyo mũgakĩmwa na hĩndĩ ĩyo mũrarorwo courtship ĩyo nĩ theru hatirĩ ũhoro wa mũndũ ũcio mwanake ũcio na mũirĩtu kuonana ndũgatwara mũirĩtu kahũa gũtirĩ ona atĩa na ngĩtĩkĩria Sami nĩngwendaga kuongerera atĩrĩrĩ Sami akĩaragia mũtungatĩri akĩaragia thĩinĩ wa haha mwanake arehera marũa na metwo nĩ mũtungatĩri nĩ mahoyagĩrwo they are prayed for and then from there kuma hau nĩ mahoerwo nĩgetha ndũĩ thabarĩ yothe ĩhoeirwo tarĩu githĩ tũtirĩ haha tondũ tũkwaria ũhoro wa kũhoera Kenya ũndũ wothe mũhoere nĩ ũgacagĩra na nĩ ũthiaga wega koguo andũ aya ũmwe rĩrĩa mwanake ũcio akarehe marũa macoke metwo na mũirĩtu nĩ magaturia maru hau na mahoerwo Ngai nĩgetha metĩkĩrio gũthiĩ na makĩhote ona gũthiĩ wega nĩ mekwĩrwo ũũ nĩguo kanitha urenda kuona mĩeri ĩno ĩtandatũ exactly no kũhoerwo ndũngĩhoera mũndũ taruo no kĩhoera mũndũ in fact ona tũkĩhoera irio ciambaga kũrugwo koguo nĩgetha andũ aya mambĩrĩrie thabarĩ ĩno yao no nginya makĩambe mahoerwo na matarĩrio merwo nĩ kanitha rĩu kuma haha mũgũthiĩ tũkwenda mũthiĩ mũikarĩre mwega mũikarĩre mũtheru nĩgetha moneke marĩa andũ nĩgetha nginya harĩa magakĩrĩkĩrĩria magakorwo mwĩre mĩeri 6 nĩ ya counseling no mũrathiĩ gũkĩ gwĩkwo counseling tarĩu niĩ nĩthomire counseling rĩu nĩ ũkũma counsel yes ona Sami nĩathomire counseling mũno primarital counseling primarital counseling nĩ ũkũmeka tũke kũrĩ we wakiri Abraham tondu mukire andu othe riri tariu we niguo gwathire riu ri nĩngwenda kwenrich point ya mũtungatĩri tondu tugire nĩ kũdemystify kana kũguria gĩthomo kĩa mũkũrĩno kana kweheria kĩriga kaine gĩthomo moĩ mũno gĩthomo-inĩ gĩa kũrĩno nĩ kũrotanĩra no gũtirotagwo oro ũguo atĩ ũke ũnjĩre nĩ warota
gwathiaga atiriri na no guthiaga uguo ndaigua nie ndi mwana kene ndakinyia tondu githomo gya kuri no gitikitie kurera na kena ile tuna methire ya uthingu na ndakinya atindi na mauigwi niwe igwa riu uhoti wa kugia mundu ugakora atungatiri ukamera riu ni ndirigwa ni ngwenda kwigia ki na mucii magakuria no onete mundu na ndungikiuga tondu ni makiui uria makurerete urathiite na mithire iriku akondo no kumahenia njira ciari ithatu tukurotanira riu akurotanira ni andu mamenyire okwa na ikigiri ciuria kia mbere kiari no onete mundu ukauga aca no aja yokaga aca tondu andu acio matietikiritio kanitha-ini anake na iritu kurania na hitho uria kwiragwo kura tugwita kurania na hitho kana ona anake na iritu ni marona maitho magitwa nake ona ko ni itho ramunagira riu anake ingi moe aja ni aca ugakirwo ni tukuhoya ngai we wauga riu ni mwambiririe koti kiria kogo ni kubane ngani hau mwambiririe ciuria mwamenyanire ku muthiete makinya mariku na mariku na mariku ugicokia ki ciuria athuri maamenya handu haha hatiri uhiki mutheru magatigana na magatigana nukukani ni ukwirwo riu ri uhiki ucio ti muthe wageri ucoke baranginya bwana please hero boto inaga hindi ya ndosho marahoyo muthenya wa mbere ngoina gwata na nengoina kifungo kimwe tu ni mugatuika thu cia Jehova riria mukaikithania itharia kana ria moranagia na hitho matetikiritio ni kanitha baibai kulinu riu niko gikulinu na kikulinu kiurani horo wako kirioku nginya kurania na hitho twithiririe andu riu kirioku kiu nikio kingi gikuo turaria Samia uga atiriri we ni kurotero ni tondona wina tumiaka ni we ugikahika ni kurotero ni tikuroterwo njenga ndiaroteirwo tondu ndahikire muhikire ucio ura twerwa Samia atiriri uhoro wa excuse me uhoro wa marua na muiritu guthiaga twarirwo marua tondu niwe mwana kecio nete mwega sindio hau niho Samia gukinyetie twakiongerera riu gwenda kuga ni ndiaroteirwo ni ndoririo ni mwanake wa nyendire agiuka na marua akindehera uguo niguo ndahikire we Samia ni kurotero warote tikuroterwo ono no ni roneka tutangĩtĩkĩra gwathĩka no ndiri ucogo na gabu warora handigetha wone uguo you are right ndiaroteirwo niĩ nĩ mũirĩtu ndacagũrire ugithura gatagata-inĩ ngĩcagũra na nĩndaga ngiuga nginya kanitha-inĩ mũirĩtu wa niĩ ndahiki no marũa marĩ o mũhuko marũa nĩ ndahetwo marũa marĩ mũhuko ngĩheo marũa ma gũthiĩ kũria mũirĩtu na ngĩmekĩra mondo rĩu niĩ wĩra wakwa rĩu nĩ kuũrũra ndathiaga Kĩnangobu ngathiĩ Eldoret ngathiĩ Mombatha no rĩu ũreciria we no kwara ũreciria ndathi kwarahũrana nĩguo tugaga gĩkũri kwarahũrana no niĩ nĩ mũirĩtu ndĩreka atĩa ũguo nĩ mũndũ ũreka mĩeri ĩtaneka atĩa ĩtanathira tondũ ya expire ũcokie marũa nĩgetha mariniuo na mangĩriniuo maita matatũ ĩyo nĩ probation nini mangĩriniuo maita matatũ nĩ kuonania you are not ready to marry uguo wĩra wambe huruke magasuspend ta mwaka mũgima kana mĩaka ĩrĩ wambe ũthiĩ ũgecoka wambe ũcio ona ũkĩhoe Ngai rĩu niĩ nĩguo ndaheirwo marũa na nĩ ndũraga ndirikanaga harĩa ndoneire mũirĩtu wa kũhikia mũirĩtu ũrĩa ndahikire etagwo Ruth mũtumia mwega mũno niĩ ndĩ kanitha-inĩ tũkĩina gũgĩtuĩka nĩ gũtongorio rwĩmbo nĩ mũirĩtu ũmwe harĩa thutha tondũ aingĩ tũmaikaraga harĩa thutha gwitũ nĩ kũrĩ sitting arrangement tũikaraga ĩnĩ hau nĩtũkĩce tũgũkinya hau mũndũ sitting arrangement gũgĩtongorio rwĩmbo tũtinakĩmũiga ũru haha tũikarĩte wega mũno tũikarĩte wega mũno rĩu mũirĩtu ũrĩa watongoririe rwĩmbo niwe watuĩkire mũtumia wako agĩtongoria rwĩmbo mũtumia wako nĩ mũini wega mũno mũgambo mũthaka mũno agĩtongoria ndĩ harĩa ndĩ no ririkanaga rwĩmbo ũrĩa mũno ainire atĩa ainire rwĩmbo rwa Gĩthwaĩri aina rwĩmbo handa ikarĩte ũguo ngĩigua ũndũ wa njĩra ucio iti mũirĩtu ucio niwe ngahikia ũkĩigua mau ona ndiramenya nũ ndehũmũra ũguo mangĩkora nĩma nĩwe na ngiuga ũyũ nĩwe na nĩwe na nĩwe no mbete kumuona nĩndamuona kĩoneki-inĩ nĩtwakĩoyaine ũratũgeithanagia na andũ arĩa angĩ ũguo na atumia arĩa angĩ na airĩtu arĩa angĩ na reke ngwĩre believe you me ũhoro ũcio nĩ wa Ngai mũno
ndari ndakora muiritu ucio twaria of course tukigia thini wa courtship na tugikorwo ni twaiguithania atucio niwe nguhikia wewe wathire gitina kia mbere kia mĩeri 6 ni ndatoborire ĩtandatũ ya mbere wega mũno atiriri no njitikirio ndakuga atiriri thini wa ihinda rĩrĩ andũ acio matuĩka atĩ mũndũ nĩ areherwo marũa na rĩrĩa magacokio nĩngwenda kuga atiriri nĩ hagĩra na ihinda rĩa kũhoya na ngwenda kuga atĩ ona to kanitha witũ wa Kũrinũ niĩ ndĩ mũthomi wa magazine mũno na nĩ ũndũ wa gũthoma kũu koguo nĩ njiguaga ngĩũria mũirĩtu magazine-inĩ ingĩ ngaigua ngĩũria mũirĩtu makanitha-inĩ mangĩ no ngwenda kuga atĩrĩ nĩ hagĩra na ihinda rĩa kũhoya rĩa andũ aya tondũ o ũguo kwĩrirwo ũhoro wa kũrota kũrĩ oho na to kanitha witũ ona kanitha ũcio ũngĩ tondũ nĩ kanitha wa Mwathani angĩkorwo nĩ mũndũ nĩ ararĩrio nĩ Ngai rĩ no mũndũ ũcio nĩ abatarĩte kũhoya na Ngai no akwarĩrio na akwĩre mũndũ ũcio tiwe ona angĩkorwo nĩ ũgũthiĩte no kamũria kana nĩ kanitha ũyũ kana nĩ kanitha ũcio ũngĩ koguo ihinda rĩrĩ rĩheanĩtwo nĩ ihinda rĩega rĩa kũhoya rĩa mũndũ kwarĩria Ngai nigetha hangĩkorwo na still nginya thĩinĩ wa ihinda rĩu no ngwenda kwaria njuge atĩ ona athuri no makoragwo makĩhoya nigetha if anything comes in between Mwathani no arie tondũ Ngai nĩ aragia ona ũmũthĩ na Mwathani angĩkĩaria auge atĩ mũndũ ũcio tiwe no akorwo tiwe sindio rĩu ningĩ ona we wĩ mũirĩtu ũngĩarĩrio na ũigua atĩ nĩma tondũ ona thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahoya angĩkorwo mũndũ ũcio tiwe rĩngĩ no hahĩngĩcane na kĩũndũro kĩrĩa kĩrĩũka mũndũ ũcio angĩkorwo tiwe tarĩu he rwĩmbo tũiguaga rwa mũirĩtu ũrĩa wĩinaga wĩtagwo Wanjiru ugaga atĩ tiga rwĩra gwatĩa tiga warĩ mwena wakwa nĩ tũĩ rũgano rwake na githĩ mũirĩtu ũcio nguga atĩ nĩ kũhoya kwahoetwo kana nĩ kũhoya hoete nĩgetha ũndũ ũyũ ndũgakinyanĩre rĩ Ngai nĩ aingagĩrĩra koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ to kũheo tu marũa na to gweterera no nĩ harĩ ihinda rĩega rĩa gwĩta Ngai na rĩa kũmũhoya rĩa gũconfirm na Ngai tondũ kũingĩra mũciĩ ti kũingĩra na kũroka kuma rũciũ twĩna ciũria nyingĩ mũno hakuhĩ ikonia igima no twambe tũrĩa ndĩgĩtĩrĩrĩ nĩ twagĩkinya kĩhiko-inĩ nĩ woka nĩ mwathiĩ mĩeri ĩno 6 ũhiki nĩ tũkũrĩa keki kana gũcoka gũgathiĩ atĩa mũno gũgũthiĩ nginya ũthoni rĩu hata gũcoka tugĩa kĩrĩa keki gĩthoni ndũgũthiĩtwo yes mwanake nĩ okire gwitũ na thikũ ici ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twahikaga gũtiarĩ keki no matukũ-inĩ maya tũrarĩa keki mũno na tũkarengithio na indi mũrengithia wa keki koguo maũndũ macio mothe hatirĩ ũndũ tũtareka thikũ ici rĩ nĩ kũrekeranwo keki kanitha Sami nĩ augire gĩthomo gitũ nĩ gĩtuĩkĩte diverse koguo kũrĩ na andũ marekĩrana gĩcũhĩ kũrĩ angĩ marekĩrana gacuka ta gaka ndinako na gũtirĩ na tũtirarũa tondũ nĩ tũra understand ihinda ũrĩa rĩũkĩte na ũrĩa rĩhana na kũrĩ na maũndũ tũtangĩhingĩrĩria na gacuka gaka ukamenya wĩ mũhiku ukamenya ndĩ mũtumia wa mũndũ ũngĩrora mũirĩtu ũrona ndarĩ nĩ ũrona ũrĩa ya ndarĩ nĩwona ndarĩ gũkorwo atarĩ nĩ kuonania mũndũ ũcio arĩ kĩharo nĩwona rĩu ũguo ta rĩu kwĩna ariũ ire witũ makuona makona ndũrĩ muoe ndoetwo tũke harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro ũyũ wa kũgeithania nĩ kĩũria kĩrorio mũno nĩ andũ aingĩ na nĩ kĩũria niĩ ona niĩ anga ndatũire ndĩyũrĩtie andũ aya rĩ kaĩ nĩkĩ Akũrinũ makageithanagia na moko gũthiaga atĩa mwana wakiri rĩu rĩ Gĩkũrinũ nĩ wamũro nĩ mũkristiano wa kawaida akĩamũranio na andũ aya angĩ nĩgetha arute wĩra munya Ngai amwĩhokera na thĩinĩ wa wĩra ũrĩa Mũkũrinũ amũrĩirwo kwĩ mawĩra maingĩ mũno na kwĩna iheo nyingĩ mũno tarĩu ithuĩ nĩ woka na twakũgeithia no gwĩ handũ gũthiĩ ũkore mũndũ ũcio ndegũkũgeithia tondũ hihi no akorwo nĩ amũrĩte igongona-inĩ kana mũndũ ũcio erĩtwo nĩ Ngai gũikare na mũikarĩre ũyũ nĩgetha ngũhũthagĩre na kĩheo kĩna gũtigĩko aca tigĩko mũndũ ũcio nĩ kwĩyamũrĩra yamũrĩte ũrĩa kwĩragwo kwĩyamũrĩra Ngai onawe kwĩ hĩndĩ kinyaga ũkaigua nĩ ũkwĩyamũrĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ mũna no kaigua nĩ ũkwĩhinga kũrĩa kwaga kũgeithania no ũrĩa wĩyamũraga ũkeheania na irio wĩhinge kũrĩa nĩgetha ũhote kũruta wĩra ũrĩa Ngai ĩkĩte atĩa akwamũrĩire ũguo njuge ti Akũrinũ othe matageithanagia no acio mageithanagia ũngĩmũria gĩtũmi gĩa kĩene gĩa gwĩka ũguo nĩ egwĩka atĩa
na kana hihi agĩkwĩra tondũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa hitho mũno wake na Ngai ngiongerera hau wakiri arauga rĩ wakiri thengi mũno kwa kũgeithania rĩ tia kũri mothe matageithanagia kwa kũgeithania arĩa Ngai amerĩte matikageithanie na ona rĩu twĩna tau bishop my senior bishop ndageithanagia nginya ũmũthĩ na agakũgeithania tondũ nake ewĩra Ngai amũhete koguo na oguo muthuri wauga nĩ ũhoro wa ma akũrinũ rĩ to kũhonoka nĩ andũ maamũrwo yani for a specific duty nĩ mũndũ wĩamũraga akauga ndaregeithanagia nĩ kwamũrwo nĩ Ngai nikio ndakwĩra ti othe matageithanagia ona kũrĩ mategeithanagia na kũrĩ matageithanagia tondũ nĩ atũgeithia tu woka no igua ndio hare no ndoria ndakwĩra ana mageithanagia na nĩ kũrĩ wa gũkobia na nĩ kũrĩ wa gũkobia na njoke nyongerere hau njuge atĩrĩrĩ sorry nyongerere hau njuge atĩrĩrĩ akũri nĩ ũcio tageithanagia rĩ ona ithuĩ ndatũgeithagia ona ithuĩ ti atĩ agaga gũkũgeithia gwatuĩke atĩ niĩ nĩ akũngeithia nĩageithagia mũtumia kana ciana oh my goodness aca ndageithagia mũndũ no Ngai rĩu nĩagika nyũmba ya thĩinĩ no tina gũkũ andũ-inĩ tina gũkũ andũ-inĩ na especially hihi mũtumia wake na ndũĩ tũrauga ũguo tondũ tũtikoragwo tũingĩrĩte kũu nyũmba ĩyo no kwenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũtageithanagia ona niĩ ndangeithagia okorwo ndageithagia andũ aya angĩ ona ithuĩ ndatũgeithagia mũria kana nĩahikanagia mũirĩtu ũyũ ahũthĩrire sacrifice athuri acio nĩ mahikanagia ona atumia acio to cio githĩti mũhiku nĩ mahikaga no mũndũ ũcio nĩ akoragwo erutĩte thĩnjo atĩ niĩ ndĩ ndungata yaũ ya Ngai na mwĩrĩ wakwa nĩ wa gũtungatĩra kĩ ũguo kwĩ hĩndĩ yake na mũciĩ wake na kwĩ hĩndĩ yake na kĩ na wamũro ũrĩa Ngai amwamũrĩire ũguo kwĩ hĩndĩ gũkorwo agĩtungatĩra mũciĩ wake na kwĩ hĩndĩ gũkorwo wĩra ũrĩa Ngai amwĩtĩire no nĩ igongona inene mũno nĩ kwĩruta thĩnjo nĩ kwĩhotha ũrĩa mũndũ ehothaga biũ na tuge nĩ kwĩhotha mũno tondũ wa rĩrĩ umenye namenya mũndũ etĩkĩrĩte nginya kũmenagwo mũndũ etĩkĩrĩte nginya kũnyararagwo nĩ andũ tondũ tarĩu okĩte rĩngĩ hauma na mũndũ ũrĩa ona nĩ prominent kana kĩndũ ta kĩa mũthemba ũcio na mũndũ ũcio nĩ ekwendaga kũgeithio mũtumia ũyũ akamwĩka mũndũ ũcio athiĩ aconokete na rĩngĩ agathiĩ agĩcomplainaga koguo mũtumia ũcio kana mũndũ ũcio rĩ ena ihinda rĩa kuoneka arĩ mũndũ ũtarĩ mwega nĩ kwĩhotha kũnene mũno tau he mũthuri mũtongoria witũ mũno wĩtagwo Daudi Kĩng'ũ nĩarĩgĩte kũhurũka na nĩwe wandĩkĩte rwĩmbo akũri nĩ twĩ rwĩmbo tũhũthagĩra rwĩtagwo rwĩmbo rwa roho mũtheru nyĩmbo cia roho mũtheru na rwĩmbo rũu reke ngwĩre my brother is a very unique song I mean him tondũ rwĩmbo rũu nyĩmbo icio ciandĩkĩtwo hau ti mũndũ woire karamu agĩciandĩka na ũtũinire gĩcigo kĩmwe nĩ nyingĩ mũno nĩ ibuku-inĩ na nyĩmbo 500 ma koguo no ta nyĩmbo ciatũmwo ta ciatũmwo na rwĩmbo rũu history yugaga na nĩ yama atĩ nyĩmbo icio ciaikũrũkagio ũtukũ mũndũ arĩ toro na ũrĩa mũndũ gwĩtwo Prince kwaragia ũhoro wa ma mũkũrinũ arĩ mũroti nĩ kũrota piũ mũkũrinũ ndagĩkoma ũguo okĩra na ndakwĩra ũrĩona nĩ mũrarotire tarĩu nĩ wonaga we ndĩritũ ona kana hihi maiko ũkomaga na rũcinĩ wokĩra ndũrĩ kĩndũ ũngĩririkana mũkũrinũ nĩ hinya mũno rĩu nĩ ndĩrutaga kana nĩ tũrarota ndũĩ rĩmwe twĩragwo atĩ ta ithuĩ ũkanjĩre njenga nĩ ndĩrarotire hota kũnjĩra kĩroto kĩa ngima kũhũra ndĩrahũrire na kwĩna andũ marotaga makauma magĩthiaga natuĩka na inyuĩ nĩ mũkĩrotaga mũndũ agathiĩ na magũrũ iroto tondũ tũuga iroto no itũraga ngwenda kwaria ũhoro wa wĩra ũrĩa ndutaga ndamwĩra ndutaga wĩra na construction company ĩtagwo Seani Brothers niĩ nĩgetha njũke gwa Seani Brothers ndambire kũrota ngĩrota ndĩtoro ngĩrota atĩrĩrĩ nĩ ndathiĩ na nĩ ndaingĩra wabici ĩyo nĩ ndamĩũĩ no ndiakĩrĩ wĩra ngĩrota ngĩona ndathiĩ wabici ĩyo na mũndũ hĩndĩ ũrĩa ndakora kũu to nĩyo hĩndĩ anjaragĩria gĩkũyũ rĩu kĩroto-inĩ akĩnjĩra Mĩrĩ nĩ weka wega mũno nĩ gũka tondũ ngĩaga gũka nĩ kũngĩathũka mũno koguo ũmũthĩ rĩ ngĩcokeria Ngai ngatho kana ngĩmũhe ũhoro wa wĩra ũcio tondũ wĩra ona waku nĩ ũrĩ challenges rĩrĩa kwagĩa na challenges ndĩmwĩraga Mwathani wanjĩrire atĩrĩrĩ nĩ kũngĩathũka mũno itarĩ gũkũ koguo no njũĩ atĩ rĩrĩa gũgatiga gũthũka Mwathani nĩ ũkahe ũndũ ũngĩ koguo kũrota kwĩho kũrota nĩ kĩama atĩrĩrĩ kwĩragwo
ungiona Mukurino University na muhuri wa bica na usarie muno ni ukuona mbege yake handu iranite na mutu hihi ugikura ni kwirwo wendwo ni kuringiririo kana ni atia weciririe kadu ungerwo atiriri umuthi wirwo ora kiremba kiu ekeru tugwike pam ni kwiyendera kana ni aciari ni ndigiwa ni aciari tondu ndirohire kiremba ndi munene koguo ni itua riakwa ndetwirire ni mwene ani hari rwimbo tuinaga uguo Reverend uga ati nyimbo icio cia roho mutheru he rwimbo rugaga atiriri uhoro-ini wa witikio ti kunyitirwo ndanyitirwo ni mwene ndetwarire ona kuri ni mwene ndetwarire na ndingi regret na ndiri undu ingicenjania naguo yo ndu wigie thukuru nditwiragwo muno ciana cia Kurino itithiaga thukuru okay undu ucio riu ri ni ndi wire muiganu wa kuonania ciana cia Kurino ni ithiaga cukuru na slogan iyo iho ati ungiona Mukurino University ni mbica thiite kuhura no tiguo kuri for instance twina lawyer haha twina wakili haha ni kuri na andu angi mekite mageka nginya pilot we have one ora pursue piloting na ni kuri na andu aigi Akurino na mareretwo nakio na agathoma nakio primary agathi nakio secondary na agiru nginya me campuses na angi me mawira koguo ni na ready school ri ni njigua ndi comfortable na ni njiganire for instance ugithi gwika kindu ta project icio ya skuru tuge ni kamera ndaruta handu nja andu ni marigicagiria muno goka kuona to ni Mukurino wina moka kuona Mukurino riu moka kuona ukigora kamera meda uka kuona ni ki Mukurino areka na kuona mundu araruta wira ringi hihi kwa media koguo ri kuri ni ri ni huthagiria muturire wakwa muno nginya gwika project icio yakwa cia skuru tondu andu ni marigicagiria muno in the process gagia na undu ria gwendaga kunyita koguo kuri ni it's an added advantage no ni jesiria ndamurora jona tamukiri Akurino mwanya tondu ariri we uria kuigia wikirite we wina gathuti kega matha haha very smart we nae umite muno no kuri aria mekiraga white view ati mundu kajo na agacoka agekira kabuti ni ndani gutinda ngiaria uhoro wa Jeremia na niahurukire tondu Jeremia ekira nguo cia white na agacoka agekira kabuti witu ni kwari mwetagwo Ibrahimu tani na ndagaga ndarama ni amihuraga thaa kenda sidede niko no mwikana sidede o sidede no tuinira hani ni ora sidede ya redo sidede ni kuga ate uko ndeke gutaririe tatwire Israeli tondu aumaga itora kundu aumaga mwena wa Muyoko agoka Kamianda agathi muhirega-ini wa Charity na Gakanga na ithu tuli ihiri tukabumba na megari nyure tondu umenye arathi like 5 kilometers akihuraga ndarama iyo yari commitment ya iguru muno iria itana gikuona uti mundu ndona hae na ndarama githomo kia Mukurino ri ni kuri perception nyingi citunyitithanitio nacio itari ciama na mwene kuga ati githomo kia Mukurino ni kia Mugikuyu tondu hau auga sidede ni rwimbo rwainagwo Israeli Osendojo ni rwakijaru tondu twina Akurino ku okuguo ni Israeli ni tuoka na riu ndirona athiaga kinaga uguo mukamuma thutha ngiathire tukinaga uguo ukuona kirindi kingi muno giatuma thutha tugikinya haria twakinya mukamba githomo andu magakorwo maihurite hau na ithuĩ tukamahe uhoro wake wa Ngai riu twathiaga tukinaga Israeli Osendojo na andu magoka no ndi to ni kijaru na we uraigua na Gikuyu kuigua ki Sendojo Sendede Sindonyo ona cira wa Israeli cia Ndonyo tondu Mukurino etikitie ni ruruka rwa mure ta ruruka ruria rwa Israeli ruria tuthoma Biblia-ini rwa Israeli tutuga kiremba kia mbere kiohirwo ni Haroni maandiko-ini ibuku-ini ria Ngai kiremba kia mbere kiohirwo ni Haroni na ruciaro rwake ruothe ohirwo ni Ngai ohirwo ni Musa na Musa ndekiraga kiremba tondu uyu amurwo atuike muthinjiri niho uyu ni amurwo Musa ni mutongoria no uyu ni amurwo arutagire nginya Musa arutirwo magongona make no ni Haroni
na Mũkũrinũ ũguo nĩguo amũrire arutagĩre bũrũri wa Kenya kĩ magongona. Mũkũrinũ wa mũrwerirwo wĩra waku nĩ kũhoera bũrũri na kũrutĩra magongona nĩgetha aheanage thayũ bũrũri ũyũ na aheanage athamaki. Mũkũrinũ hĩndĩ ciothe gwĩ ithurano matithiaga kwĩra Ngai tũgathurang'ania, mathiaga kũmuonia. Tũrenda kũnjĩra kĩgomano gĩkĩ tũtikona ateti mekuna mũheane pronouncement atĩ aroti aitũ monetio nĩ ng'ania nĩ magoka ateti nĩ magoka no moka nĩ tũkamahe mweka wa kwĩyaria kwahoteka tũtikamahe akorwo ti kũhoya magakorwo makĩhoya. Na nĩ mũroraga andũ matigakorwo maraire makĩnyua njohi. Rĩu gwĩ thĩna ũmwe tũkoragwo naguo. Mũkũrinũ na ihoya nĩ etĩkĩtie mũno. Ta rĩu athuri makarara makĩhoya na nĩ twĩraga Ngai wĩthurĩre andũ arĩa magoka kũ gũkũ no tũkanĩria andũ arĩa mangĩũka kĩ gũkũ na roho mũndũ wa no kani atetia Nairobi. Rĩu rĩ gũka nĩ magoka no goka magakora roho ũngĩ wĩna hinya gũkĩra tũroho tũrĩa moka nakĩ natuo. Rĩu roho ũrĩa unange tũroho tũtũ hinya no ngugaga atĩrĩrĩ Mũkũrinũ amũrwo ahoere bũrũri ona ũmũthĩ ũyũ no kũrĩ ũndũ ũmwe twĩtĩkĩtie ithuĩ tũĩ tũrutaga wĩra na thirikari ĩrĩa ĩha ĩkuo tondũ ĩyo nĩyo Ngai ahe wĩra ihinda rĩu ũmĩrangĩre na mũrangĩre ona ũmũthĩ ũngĩtũria tũkwĩra tũrutaga wĩra na thirikari ĩrĩkũ no gwakinya ithurano tũthiaga kwĩ Ngai tũkamwĩra tũhe mũthamaki wa ihinda rĩrĩkũ rĩrĩ na twĩra nĩ ng'ania tũkamũhoera na athuri mekwĩhinga nginya mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ makĩhoera kĩ kiugo kĩu kĩa Ngai ndũkanatũconore. Nĩ megũthama maũndũ-inĩ mao ma kawaida mũikaranĩrio wao kĩmũciĩ mathiĩ keheri-inĩ ona makĩhingagĩra kwao no gũthama mauma gũkũ rĩu megũthiĩ Mombatha mauma Mombatha rĩngĩ megũthiĩ Eldoret maikare kũu thikũ mũgwanja ningĩ maume kũu rĩngĩ mathiĩ Narok maikare thikũ mũgwanja mũndũ atarĩ acoka gwake. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũhetwo rũtha nĩ mũtumia na ciana. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũharĩtie na nyũmba yaku mũkaiguithanĩria tondũ nĩ metĩkĩtie atĩ watua kwĩyamũra wĩyamũranie na mũndũ wa maũndũ maku ma mũciĩ ũthiĩ ũkahoe kĩ na wakinya kũrĩa wambaga kũhoya ihoya twĩtaga rĩa wĩriri. Rĩu nĩ rĩrĩkũ rĩu narĩo ũhere mehia maku mothe ũhere mehia ma mũciĩ waku marĩa ũtigire na maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkuanĩtie kuma na mũciĩ ũhere. Rĩu nĩ waingĩra kĩ igongona-inĩ rĩu ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũreciria wĩha wĩ hau weciria ihoro wa igongona rĩu no ngwendaga kũgweta ũhoro wa perceptions na gũtiranjĩra ũhoro wa nguo ici njerũ cua nĩho rĩu hau hegie perceptions. Mũkũrinũ amũrwo gũkũ mũndũ ũrĩa warĩ bũrũri ũyũ nĩ mũthũngũ. Mũkũrinũ nĩ arĩthwo angĩgũtuma ũthũguo erwo we mũtirĩ ndũgũ na Ngai tondũ Mũkũrinũ me ndũgũ na kĩrĩa me kĩndũgũ na Ngai akorwo mũtirĩ ndũgũ na Ngai rĩu we wĩ thũ yao rĩrĩa Ngai amerire nĩ ngũmũingatĩra thũ yanyu na magĩcanũka thũ itũ nĩ mũthũngũ mathire magĩthũra kĩndũ gĩothe gĩtanagio nao na mũthũngũ na magĩkĩrega na makĩra Ngai maũndũ maya tũtikwenda we nĩwe tũrĩhokaga. Hau nĩho ũkuona Mũkũrinũ ndathiaga thibitarĩ tondũ erire Ngai we nĩwe tũrĩkaga atĩa ndore tũhonagia nake Ngai agĩũka na hinya wake. Ngai ndũngĩmwĩhoka age gũka mamwĩra tũrĩũkaga kũrĩ we nĩwe ndagĩtarĩ witũ tondũ twathiĩ kũrĩ athũngũ aya no atwĩre nĩ thũ citũ nĩ megwĩka atĩa. Mũkũrinũ akĩfound wĩtĩkio wake he kwĩhoka Ngai na nĩarĩhonaga na nĩ mahonaga ona na wĩtĩkio niho hau wĩiguaga Kũrinũ makĩrwo matiathiaga thukuru no ma nĩ atĩ degree cia mbere cia Kũrinũ no korwo nĩ ngũrũ gũtũkĩra ithuothe haha tondũ maithe maitũ mothe ndĩritũ ihũra marĩ andũ athĩni bũrũri ũgĩũka kũheo wĩyathi matiaingĩ mahotire gũthomithia ciana. Ũrathiaga itũra rĩmwe ũgakora mwanake ũmwe nĩwe mũthomu rĩu rĩngĩ ũgakora mwanake ũmwe nĩwe mũthomu no tondũ Akũrinũ nĩ maroneka mũno gũkonekana Akũrinũ matithomithagia kĩ no Akũrinũ nĩ mathomithĩtie ciana ciao wega mũno tondũ twĩna professors twĩna mandagĩtarĩ PhDs na degree citũ cia mbere nĩ cia tene mũno nĩ cia tene mũno. Perception ya society nĩyo ya paintire Mũkũrinũ na image ya kuonania mũndũ ũyũ ti ta mũndũ wa kawaida atĩ ndarĩ ya maguta moru no maguta maya marĩ mau na tataraga ciana no na tene aciari itũ a tene
mamu anyu ndiritu matiro kindu gitagwo family planning generation ino yitu niyo yukite kumenya ki maundu macio timukuri nuramenyire ni aciari itu ungirora Michael Njenga atulingia tene ciana ciao ni 11 hau uguo manyiha muno ni mugwanja na akinya mugwanja nginya atumia itura aria ngimathie group ni maugaga nyina ng'ania ri amahingire kumahinga tia kurino ni andu no mukurino ri ni aheirwo ni Ngai kindu gitagwo kuoneka muno ni tatawa waigitwo handu karima-ini ni wa kiremba na nikio kuona mukurino anginywa njohi ugwa tuguge kamera cia nginya cia media ikoragwo ha turamona muno iyo ni news icio ni news no mane kuri maranywa njohi ngine nekwo akimona mekiria we samesa mweri nyamakanire muno hindi ria na ndona weto gutwira horo wa makana gwenda maranywa tutikwenda gukanira andu mareka uru tondu twenda thutha wa kimuriri mundu ukoretwo agithahia githomo gia Akorino ati iwe ni tuiguite na tukona media-ini na social media kwenda kuja nduru wa mona physically thutire twacemania nao no uria twacemanitie nake na ndonire Inoro TV ya murehe twathiite kumuruta kiremba na uru muingi muno haria na keitu kuma kiama giki gitu mamukorire thika makimwira kuiva nyuaga ainaga mugithi kirabu na no andu no egukikuna na ngetitwo guku riu na keitu makiuga atiriri ithu tutiri na thina na uini waku onawe na ngita no kiremba gitu twike atia tunengere tune utie gucambithia tondu kiremba twitikitie ati ni nguo nyamure ni maikonere gautuonia umwe wanyu thigara ndijo maikonia gutuonia tarugamira hau tondu ni ndrenda twikiria tugicoka ri no nyende muno mututware mitaratara-ini ya mundu kuohwo kiremba uyatuika ati ni ndombo kiremba ni riu tawe wekora tukire mutwe waku no ohe wakwa nkwagire na fitina ya samwe ngitora kiguaga andu hathiro ucikara nawe ni ugwatitio roho wa ndaro turaga njira no ndo ngora taigire uguo twambe turore no tugicoka ni muko mugitwira mundu agikohwo kiremba ni mitaratara iriku ithiaga na hihi mundu angihika kana hikanie acoke ario hau atuike mukurino uthiaga atia no agirwo ni gutiga family yaku kana gucoka ugathia atia ni tondu muthuri waku ti mukurino na wewe mukurino kana muthuri waku ni mukurino agakuriniha no mutumia wake aikorwo ti mukurino ona ciana ni ngurikana twina professor kwena cira wari ku munene muno thukuru na iregete kwadimeti mwiritu mukurino akerwo ati aikone guthoma ku arute kiremba uciria ucio ni horo tukuru ni tondu ona nginya mathukuru maria maratuona ati makarega mundu ati tondu mwana ena kiremba ati ni akuingira thini wa form 1 na rwetorore uria andu marauga mawoni ma andu Ndungu John akauga hi Mike and Derito, thanks for giving church opportunity to give their stand kiugo nigithie na mbere at Naivasha akauga they are very much tuned. Rains come out murega jekana Derito rimuru tuko sawa. Oh my it's gonna be smoke with Akorino legends. Mere nindamageithia muno na magerie gutara youth yao tondu amwe ao ni marahana tamako mathukiria ritwa Nancy Mweja akauga hi Mike and Derito, kindly ask your panel this question on my behalf. What is the sect full name since Akorino no ukigosia nemo gicokirie kageni malimali akauga kumasharagi ta geithĩria andu acio agai muno na akauga ati ndũgamĩrĩire Akorino othe acaragi ta matongoretio ni pastor wa Nyirikanyi. Asante sana. Na Hashon mpenda amani. Hi Mike and Derito, githomo gia Akorino gicama muno no nimekwenda moyagire Akorino aria manyuaga njohi ikinya tondu ni mathukagiria wira. Stanley arauga atia? Stanley, amazing. Does the word Mukurino mean they are asking who is the savior
or what the meaning you review to please. Hau nä må cokirie Wanjirå wa gä thaiga kauga Mike Waihåra ngeithia ageni acio na må thä mwanjia na kugä te tå ngä anjia na mahoya na tå rä kie namo kauga atä ndungata cia Ngai in the house ekå rä a gä cåwa-inä kå rä a Mombatha kauga me tuned Peter Kimani kauga hi Nderitu and Mike ngeithia akorino acio merei mekuo må no tamoriei iremba cia kara tofauti imaanishaga atia ta green, yellow, red, white na kiuria kingi niki akorino matindaga matiendaga rather kugeithania na moko na magathurania irio ona maguta ma kuria gucia hekyu kiuria gya kugeithania na maguta ni gucoketio no uhoro wa iremba itiganite cia kala tofauti elder George Ruth Bogwa kauga tajuriria kana no nginya mundu ohe kiremba tondu ni nyendete ukurino muno no kuoha kiremba tireke nemo mwalimu kuria pipeline kauga atia he mukurino mutumia wathuritwo mubunge no athie bunge agikorwo agika maundu fane bunge thiini hau niho hihi andu metigirire guthuraga akurino mutumia usetagwo Wanjirå wa makuria mere waidi mo kauga hi Mike and Nderitu that's nice kuigwa muiretu ucio arathomera umemerekia ta morie gacuka karia meohaga githuri-ini kaugaga atia no ni hari ngurani muno akurino agicagi na tauni tondu ni wonaga ati akurino amwe magithie saloon gwiciania.com alagia kamba gakihuro kanikit kasokia kiremba Christine Jerry murega niki gitumaga akurino athuri maigire kanitha mehumbite kiremba na mandiko maigite muthuri ndakanehumbite mutwe nyumba ya Ngai ni Christine kuma Keno murona nimo nimeroria ciuria mwana wa Twitter twakora Crown akauga andu aria undu uria ungenagia na dini ya ukurino nimetikitie gutongorio ni roho muno Esther Davi jiguaga ni marotagira andu ni madotere na ukurino Ese kuria ganda kurotero ona koti mukurino Regina Njoroge akoiga why come from Laikipia akurino are many but why do they have different colored turbans nikiuria kiroka muno Social Junior agitwirorera ekuria Qatar akauga ciana cia akurino pass through hard time tondu meragwo meke maundu matari amenya nikiriria wera mwana no salamu na mkono kuria niguaga we akihingwo muno ni uhoro ucio wangicika bio akurino aya what mohaga ciana ciao iremba after all ugakorwo mwana rigi ni arutire kiremba niki gitumaga waidegi githija kauga atia what if a man chooses a girl and girl doesn't want him is he forced to marry him cause he dreamt ni uhoro uria wa kuhikania Michael Maina kauga rucini rwega Mike and Nderitu the show is very informative and eye opening asante sana sio mam. It's good knowing the history of Akolino and their beliefs. Thank God I'm not one of them. Todo igero taibo igero taibo buduriten jiwa mam mohike ndugu no do nani bya kihikire ndio mo tugithoma mangi maigi damari sirogo Sam Jimmy Kirohe Nahashon Mpenda Amani kauga Tuni Noro TV Nahashon arauga Mpenda Amani arauga witatawe akauga ati witatawe no tuko tukiona withie na mbere na mangi maige tuikirie hanini tugicoka ni tukorwo tukiuria aciuria inge nyingi imwe cia iria muroria haha ni tukorwo tukiurania aciuria ici na tucoke thiini wa mahoya maria marakorwo megukorwo meho muthenya wa kiumia makihoera bururi kana ni maundu mothe makorwo makihoerwo nicio ciuria iria tukorwo tukiurania muthenya wa mothe ni tamarira ya Kimuri tugaikiria hanini tugucoka kahinda gatari kumenya.